ciringi 100 gwikira nacio mathabu nyokabi ciringi 100 ungithie haria bobo-ini ya maguta ukwenderio maguta 0.57 liters kuone kalita nuthu ona gatinge kinya kanita tondu wa riri lita ya maguta tha ici ya petrol ri yumaga ciringi 100 ria 76 ciringi icio 100 ri ungithie haria tunyuaga cai ri ukunywa cai wa ciringi 50 na wetherwo kindu kingi gia ciringi 50 na riu guku tuthiaga ri tari kunyonaga ugithie ri ni hinya muno ni hinya muno ukore kindu gia ciringi 50 nona guku ithu tuikaraga ri ni gukoragwo na kindu gitagwo cai na tothi ya thiage ni umioi kahakwo thiage ni bandika acha doe kuna we doe bandika niki. Thank you very much. Ramemenya tothi ya bandika ri na cai ri wina ciringi 100 ri ni ukuria kuma hari haitu he gwitwo Kiambu ri guthie nginya Kakari ni ukura ciringi 80 ugu ni gucokerio no ndungigicoka wathie ni uguo niguo ungithie haria thoko ya Kiambu ri ni ukugura icio he cigana igire cia nyeni ici cia kienyeji uguo ri no ona ciringi o icio 100 ri no igucenjeria muturire utuike muhotani wa ciringi 10,000 50,000 100,000 500,000 milioni 1 milioni 1.5 milioni 3 na ndumiriri ni huthu muno mundu aingiraga haria ha M-Pesa kagura voucher gwa 5241 account ni kiugo Inoro ni ciringi 100 warikia gwika uguo maundu makagena na tukwiraga atiriri giuthi gitigagukuire meciria uguo gathaka na wigerereki ni hetukine ka menyerero wega ni BCLB license number 199 gukune kwarembesha maisha tugiguthakaria muturire wikare wega reke tuthie kwa andu megwitwo Shri J guko twatwanya twakwira kwena mwihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimu ya mato maitho mumero orondo mwe na maniuro nio twetaga ENT riu the Shri Jane Youth League manyitanire na Inoro FM ni maragwitira uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu utari marihita u tariki 5 mweri uturi wa kana magakorwo Michuki Technical Training Institute kuria ni mwena wa Murang'a orondo mwe na Kangema High School ni Murang'a County tariki 3 muthenya ucio gafuata magakorwo Dandora ni guku Nairobi Primary School magakorwo Dandora Primary School guku Nairobi tariki 7 nginya tariki 12 hari ni muraigwa mwena Munyaka ni magakorwo thukuru-ini wa Chania Girls High School kuria mwena wa Thika hakwina thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria magabatara urigiti wa guthinjwo magatangikirwo matekurihio ni ugekinyia urigitwo ni marigitari megatu kuma bururi-ini wa India the Shah Free Eye and End Camp irugamirirwo ni Shri Jane Youth League unyitanirine na Shesheni hakwe nawe Inoro FM nugoka urigitwo hatari marihi hatiri undu tanga muthikiriria twi nawe rucine na ni twendaga ugaikara maundu maku makiagagira na njira iria njega na ni tukwiraga riu gukira rucine hari uri kuri andu mokiraga rucine na makareirio ciao tondu kwiragwo breakfast ni kindu gia fata muno no ni tukwenda riu gukuririkania ati onao Pepsi makoragwo mari muharine wa mbere gutigirira ati maundu maku ni magira ene ati no hote gukorwo ugeikara wega wi mundu mukenu wina soda ya Pepsi andu ni kuri manyotaga ni kuri andu makoragwo mena bashes kuri andu makoragwo na barbecue kwenda ugikorwo ni wendete andu aku ugikorwo ni wendete mathako ugikorwo ni wendete gukorwo wina mwijoyo hatiri undu tanga muthikiriria riu hari ukoragwo kiroka Pepsi Cola ni koretwo ihotete gukorwo kimenya maundu maya mothe na nikio turakuririkania ati to kunywa thota ni kunywa thota ira twitaga thota ya Pepsi tutirenda kubahatisha ni tondu wawe uikaraga ukinyotaga makiria ni tugucokerera tukwira ici makiria no soda ya Pepsi iri kuo matukaini guthuka rucina ni ukuhota gukorwo giteithika na njira iria njega arithi na shara na ndagika 16 ni rucina rwega rwa tariki 2 mweri wa kana karibu sana muthikiriria wa Inoro FM na umuthi ni kwega gukiraira uguo turana hamwe na ithuĩ nginya turirikiriria mathaini macio ma thaa 4 rucine. Good morning andũ mana twandikira SMS ni nyingi ni tugucirora na ndagika oro imwe tu. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we
We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Smarter Bundle ne eiganite. Wena Airtel Smarter Bundle wewe sawa. Waruta besha kuma kwa agent wa Airtel ona kanorehe kugerera pay bill uracokerio gicunje kĩigana kwa igana kia besha iria wahuthira kuruta besha ona kana gutuma. Rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money uracokerio besha iria wahuthira gutuma igana kwa igana. Twika Smarter Bundle ne eiganite. Amukira 30 GB o mweri ndagika 400 cia kwaria kuri networks iria ingi ukahura thimu kuma Airtel nginyagia Airtel hatari marihi no gacokerio gicunje kĩigana kwa igana kia mbeca iria wahuthira kuruta kana gutuma mbeca na Airtel Money hari o ciringi 1000. Smarter Bundles ni ciganite kuhura thimu ku browse go chat na Airtel Money hura *544# o riu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Turakurehera Airtel Smart Bundles, njĩra njega ya kũhũra thimũ oro mweri, kwĩgĩra data na marĩhi ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Hũra *544# oro rĩu kana *334# kana Airtel app nĩguo wamũkĩre Airtel Bundle ĩrĩa ĩgũgũkenia. This Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro. nĩ ngatho nĩ twacokereria andũ arĩa marĩkĩtie kwarahuka nĩ ingĩ mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke tũmũcarie haha harĩ mũndũ wĩtagwo Mwatha Bob wa Makomboki, mwaniki fundi Michael Jogu, Njari Beba, mũciri fundi Stephen Gamba, na mũndũ ũgwĩtwo ndereba Thagia arauga kuma Kena wa Franji wa Marimari, James Kang'ara ageithia nĩ Sister Jamuma, na MC Chapo nĩ arĩkĩtie kũgeithio rũcinĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Mugo wa Bida nĩ hiti wa Mwaganu na Joseph Gathu Jogona, Bishop Jenga AIPC Gatondo, Divine Mercy Kaole Twĩku Helen Mama Ignatius Karuki Mushumbi, na hari muthuri ogwĩtwo mukera wa Kihoto na wa Kamano na Tito Waitito Muthe marauga marĩ kuo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twaria horo wĩgiĩ ciringi 100,000. Reke twĩke mathabu ma ciringi 100,000. Mũndũ angĩkũnengera ciringi 100,000 nĩ atĩa ũngĩka nacio ithaa-inĩ rĩrĩ? 100,000 muthuri rĩna renti, rĩna mbeca cia kabiacara. Yes. Thikũ ici nĩndĩronire gwata atumia nĩ makoretwo marahukĩte na nĩ ngatho tũmacokerie nĩ tondũ nĩ maretĩkĩrĩte gũikara nyũmba no rĩrĩa tũramerire nĩ gũkaga gĩtaraire. Aingĩ ao nĩ nyonete marahukĩte na mũndũ wothe ũrendia indo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria ona ndarĩ nduka. Yes. Arahingũra ona agatuĩka andagĩria gwake nyũmba. Congratulations kũrĩ atumia acio othe magokĩra. Mũndũ agathiĩ kũrĩa Gĩkomba kana kũrĩa mwena wa Kangundo Road magathi makagĩra mbĩrũ. Kwĩ marendia indo cia iraĩ, arĩa angĩ marendia indo cia thaburia matongoretio nĩ Atriza, magacoka magatuĩka atĩ mũndũ nĩ oka agatuĩka nĩ ahingũra tũmbĩrũ twake nguo na akahingũra mbĩrũ ciake ta ici ta igĩrĩ. Andũ arĩa angĩ nyonaga maikaraga wega nĩ andũ arĩa mendagia indo cio thaka, indo cio thiũ, indo cia gũkũ ndwara, indo cia magũrũ. Andũ arĩa nao mendagia mĩhuko ĩrĩa nyonaga ũgĩũka nayo ya ciringi 20 o kĩmondo nĩ monaga mbeca. Ta imagine ũnengeretwo boost ya ciringi 100,000. Atĩrĩrĩ ndwĩ ingĩgũra ibati ithano. Haya reke ciroke akorwo gũtikinyĩtie 100,000 ngũkũhe 100,000 rĩu cash.
haya andå arä mendagia ibeti mena mbeca andå arä mendagia nguo cia atumia nä makoragwo maikarĩte wega iratũ nä makoragwo maikarĩte wega ũguo ciringi 100 rĩmwe nĩ igũkũhũra boost to ciringi 500 nacio rĩ no ikũhũre boost makĩria ciringi mirioni 1 rĩ kũu rĩu nĩ kũnina nĩ kũ-finish kũmarũ wĩna ciringi mirioni 1 ingĩkinya ciringi mirioni 3 rĩ rĩu nĩ waigua ta maũndũ maku magagĩra ndũgũthĩnĩkanga mũno na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ twĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 500 cash money ũkuoya thimũ yaku ingĩre kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 wĩikare wĩ mbeca-inĩ kũgũra voucher maũndũ nĩ mekwagĩra oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro ũgũikara wega ngwendaga twarie ũhoro wĩgiĩ flavor iria twĩna cio kũrĩa kwa andũ metagwo Pepsi Mirinda nĩ koragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo Mirinda Fruity nĩ makoragwo na orange nĩ makoragwo na lemon nĩ makoragwo na green apple na nĩ makoragwo na pineapple waingĩra nduka-inĩ ihinda rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ kuo metie Mirinda nĩgetha hote gũkorwo ũgĩkenana na mũthenya wa mũthĩ rĩ twĩna hotani igana atano rĩa tũkwenda gũtuga nĩ tondũ wa Pepsi arĩa makoretwo makĩmenyua tarĩu ithuĩ tũkoretwo tũkĩmenyua nĩ tondũ wa nginya gũthũca nĩ tondũ wa gũthiĩ igongona birthday graduations rĩrĩa mwĩna arata mũrenda kwarĩria kaũndũ ona mwarĩ aranji ũgacoka ũgetia thota waku nĩkĩo tũragĩkwĩra ũtwandĩkĩre wambĩtie na kiugo Pepsi ta twĩre twa mũthemba ũmwe twagweta wa Mirinda basi tũikĩrie moja kwa moja na tũrĩhota gũkorwo tũgĩgũtuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ no tũthiĩte wega mũthikĩrĩrie no nyende maũndũ maku makorwo makĩagĩra reke tũthiĩ mwena ũcio tũingĩre kũrĩa gwa Shabiki Jet X rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wehi ũrabatara kũrĩha kaũndũ ũrĩ nako nĩ tondũ wa kũboost biacara yaku ona kana kũgũra thimũ ĩngĩ njega makĩria nĩ ũmenyete ũngĩingĩra kũrĩa gwa shabiki.com rĩu maũndũ no macenjie nĩ tondũ Shabiki Jet X ĩno rĩu kwĩna kanya ga kwĩhotanĩra 2 million harĩ o wiki na nĩ mbeca baribari nĩ wega tũkwĩre atĩ na no ũkorwo ũgĩtuĩka atĩ we wathaka Jet X kwĩna ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩra o mũthenya kũrĩ athaki 10 a mbere o wiki ndereba wa gatege ũrĩa ũgũkorwo na highest multiplier arakorwo kanya-inĩ ga kũnengererio 250,000 Kenya shillings ingĩra gwa shabiki.com thaka Jet X ujio moshe na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 2 mbeca baribari na nĩ ngwenda tũtware kwa andũ megwĩtwo Citizen Duka tũmenye ũrĩa tũgũikara twĩna Easter basket mambura ma Easter rĩu me hakuhĩ rĩu tũratara o ciumia nĩgetha tũkũngũĩre na rĩu kũrĩ akristiano othe rĩu nĩ wega tũmere atĩ rĩu kwĩna mĩkagũro nĩgetha mũhũthie maũndũ nĩ tondũ wa gũkena twĩ amwe no neno no ikenia andũ tondũ wa gwata rĩrĩ kwĩna ciana ciĩ mũciĩ kiro 2 cia mũtu wa ngano no na ciringi 270 bagiti 2 handũ ha tunaite kiro 2 cia mũcere mũthemba wa basmati rice nĩ 589 nĩ ũkuona lita ĩmwe ya maguta ma kũruga nĩ 299 kiro 2 cia cukari no 289 rĩu twataranĩria igũka ithabu rĩa ciringi 1,447 ũhonokie mbeca ciringi 259 ta hinya *487*5# ũthiĩ ũcagũre Quickmart nĩ ũgũcoka ũtuĩke wa rũmĩrĩra makinya nĩ ũgũkorwo ũgĩtuĩka wa kwĩhotanĩra na ũhonokie mbeca na tũgũthiĩ rĩu gwa patapata tũgĩcokerera tũthiĩ kũrĩa andũ metagwo kana tũthiĩ kwa weather ndũgetigĩre kana ndũgetĩkĩre gũikara ũtarĩ na mbeca kwĩna patapata.com andũ nĩ maregwatĩra mbeca na ihenya mĩthako-inĩ ya patapata rigi ya mũbira wa magũrũ ũrehotanĩra nginyagia ciringi mirioni 3 thĩinĩ wa ndagĩka 2 gũkũ maũndũ nĩ magĩrĩrie makĩria ũkaheo boost ya odds ciaku nginyagia gĩcunjĩ kĩa 40 kana gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ 100 na ũkaheo bonus ya ciringi 50 nĩ kũingĩra kũrĩa gwa patapata.com ũhote gũkorwo maũndũ maku makĩagĩra na nĩkĩo tũngĩenda oro rĩngĩ mũthikĩrĩria ũikarage wĩbangĩte mahinda marĩ mothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra ndaya no reke twambe tũmenye ũrĩa gũgũtinda mũthenya wa ũmũthĩ ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM
muthenya wa umuthe na kiumia giki ni gutanyitwo kunyiha kwa mbura ni tondu riu ni kuragituika ati turiamukagira mbura rita rimwe na ni ndakora ataramu a uhoro wa rĩera makiuga hihi kwaya gukorwo kuri kionereria gia ati twaya kwaga kugetha ni tondu ati mweri wa kana niguo tutanyite gukorwo na mbura iria nene muno no riu kuringana na ataramu matariria unyihu wayo gatuika kwina kioria kia hihi mwaka twaya gutuika ni tukugia magetha manini ni kuratuika temperatures ni ikwambata nginya centigrade igukinya o 30 degree 30 ikuringa kuria iguru no ni igukuruka nginya 10 na ni kuragituika ati riu akenya maikare meharirie ni tondu mbura ndirikoragwo ati tukiuga no nginya yure ni ria ya kuhithukirwo. Okay. Rĩarĩkana yure Inoro FM turio mbere. Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa. Raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Asiwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena, hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au line yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro, shesheni hakuhe nawe. Inoro, Inoro. Murimi, kaboni ya Botakem ni makurahire Amito 5.7 WDG. Ino ni dawa ya kuhurana na kigunyo kia guga, tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf minus ale mimera mingi. Ukihurana na kigunyo kia guga mbembe-ini ciaku, huhĩrĩria ciambĩrĩria kũmera nĩguo wĩtheme na gũthũkangio nĩ kigunyo kia guga. Tukania gramu 5 harĩ lita 20 cia maĩ na mathaa marĩa mega ma kũhuhĩrĩria nĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ rĩrĩa gũtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Amito 5.7 WDG nĩ ĩronekana na ithimi cia gramu 10, gramu 20, gramu 50, gramu 100, gramu 250 na kilo 1, na nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi. Hũrĩra Samson Muriuki kũgerera 0725-504-039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ kana maũndũ marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ĩmwe, no nĩ twakwĩra maũndũ marĩa mekĩrĩ kuo, twaria ciĩgiĩ Mirinda, twakwĩra twĩna flavor ngũrani, Mirinda fruity, orange, lemon, green apple na pineapple. Waingĩra nduka next time wĩgũrĩre soda ya Pepsi kana ũgũre mũthemba wa Mirinda ũhote gũkorwo ũgĩkena nayo. Nĩ ihinda rĩa kũigua ũgĩ-celebrate kana nĩ birthday kana nĩ bash kũrĩa wĩna ta kumuthikiriria kana ni uhiki o harĩa ukoragwo kiroka ona ũgĩthiĩ thabarĩ muthikiriria tigĩrĩra atĩ Pepsi nĩ kũrũmbũĩtie. Tũrari horo wĩgiĩ Mirinda fruity, Mirinda orange, Mirinda lemon, Mirinda green apple na Mirinda pineapple. Waingĩra wĩteithie next time. Nyokabinia gũkũrĩtie kĩũria rĩu wĩna anja ĩyo, ambĩrĩra anja yaku na Pepsi PEPSI ũhote gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikaire na tũgũtuge rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ikĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ nĩmo maũndũ marĩa tũkũharĩrĩirie muthikiriria. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank.
Utogicigo-inĩ gĩa Kĩrĩma rĩraingĩra ndukũ ya kerĩ ũmũthĩ akĩerekera Meru na Kirinyaga kana gũkirĩte kĩeha itũra-inĩ rĩa Kiriko mwena kana thutha wa mũirĩtu wa mĩaka 20 kũragwo na njĩra ya ũnyamu. Nake Senator Cherargei kwendekithia gatiba icenjio nĩguo gũkindĩra gĩturwa gĩa Prime Minister na anini ake. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũingĩra kũrĩa magathĩti-inĩ maitũ nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte. Na angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahingũrĩra radio yaku gũkũ nĩ kwa Inooro FM tabarĩra ya kũhagaria, twĩ haha na Nyox Wakata na Mũhĩa wa Maina na Jeff Kuria tũgĩkororera maũndũ ũrĩa maikarĩte. Ũguo tũkũingĩra bila kupoteza wakati, twagaithania na Mũhĩa wa Maina tũingĩre ngathĩti-inĩ citũ. Mũhĩa wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ thayũ mũno Jeff Kuria, mũrĩ na Nyox Wakata na rũcinĩ rwakwa nĩ wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ wa icera rĩa mũnene kũrĩa Kĩrĩma-inĩ. Ũmũthĩ nĩ egũthiĩ Meru acoke athiĩ kũrĩa mwena wa Kagio Kĩrĩnyaga. No harĩ na ũndũ ngwenda kũmwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũndũ wothe ũhetwo wabici ya mũingĩ-rĩ erute na ti ndutu, tondũ erute mĩtugo. Ndĩronire senator ũmwe wa gũthukio mena mũmbunge ũthurĩtwo nĩ mũingĩ Karen na kũrũria uga makĩaria mĩario ĩtarĩ mĩega ya kwario irabu-inĩ uga makĩaria mĩario yaragio irabu-inĩ na makauga orĩ Karen Nyamu araugaga we ndathurĩtwo nĩ mũingĩ, mũrĩa ũmwamũrĩte nĩ president nĩ aragĩkaga ciĩko ona itangi ona ndingĩenda gũcitarĩria tondũ nĩ ciĩko njũru, ciĩko mbuthu, ciĩko ingĩtahĩkia nginya ngũrwe.